Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning. Good morning. How are you? Yes. Looking very sharp. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Wewe namna gani? Mimi niko salama. Dako na TV ni. Guys, hata mimi najiona. Maundu bariko waje. Umete hugura ugo dio ko ndorete haria. You're tampering with the directors what? Datiga. Unafanya kazi ya director. Nimeasha. Ugwe hugura ugo andu more rara huko. Na dragi kuona. Yes. Kuhana atia? Ati na kauru. Niguo? Rero mane heka. Twacokeria nyene ngatho. Tondu wa ugitiri na thayu wake. Na we mugima. Na ndi mugima. Na we muri ni urite we muriu. Tacitire. Ndurite no nwarire hwai. Hwai. No, by the way, utukukoragwo we go fast. Muda koragwo fast ite. Yes, utarakiri utuku. Ukiria gukoma. Na ni gukurigana ukurite thaa cigana. Nikyo rucini irio cia mbere cia rutitagwo breakfast. Tondu ni ku break ura breakfast. Iyo ku fast ite. Ugo ya batira makiuga tuti fast agari twatatu itoro. Na ndungire thaa ithano ucoke we Andu maria o ngai ni uria thaa ithano. Ndagwa ndungire thaa ithano ucoke we ku fast. But ukiria so unajete kwende ukira ngokuria. Ni ai we ugira tarite ri ni reke ni ngaragu ndikugiria ngome gukira na ndiguthekaria no ni rio riri ndumuri subject is so tired ukaremwo ni kuria ugakoma ai kido tha thitara mugwanja ukaigua ndungiwona na ni kukiri ukiri ukari kuigua ngai ni ndi muhotire ndiiguaga I am telling you that ni ndikiwona and it doesn't matter onagiko it's a glass of milk iria ngonywa gacoka toro it's fine ni ndi na ngaragu ni ndiyoke riu minoga yathira ngoro ndinaria mandiki wona ri hika undu teneka asa ni njiguaga haha ni mundu mwana mwega no mwana wega na muto munene muto munene tuzokie ngatho nigetha tukianjirie tabarira kabisa atiri undu right Thai thia ngai ithe witu we mwega muthingu na mutugi thiini wa ritwa ria Kristo twathengera mbere ni giteo kia unene rucine rwega tukirehe ngatho citu ni tondu wa mawiko maria utwikeire mwathani maundu ni maingi maria utwikite tutagihota gumatariria no ni turi na ngatho ni tondu tigane tha ciaku uturi tiguo tungihana umuthi amukira ugoci wothe na giteo mwathani ni tondu ni ciaku we muthinjiri mwega twanengera na muriri witu moko-ini maku mwathani uyu warahukite na nigetha akihariria thia kamathe uyu tugukorwo tugitithania nake mwathani twamuherera thimo ciaku irite maguthani kiha mwathani maundu ni maingi tukuhoete ithui guku hamwe na mwirori witu mwathani na tondu eno ungihota gutuhingiria mothe ithe witu Jesu utegutorora ithithi ni twakwihoka we muthinjiri mwega tureithie tuhonokie mauru-ini mothe mwathani awaithe witu no tuhererie mogwati mothe ni tondu wa tha ciaku thiini wa Kristo tutuketha ngeithai right good morning mirori wa Kameme TV rucini rungi rwega na ruthaka twakorwo tukinyitanira nawe hathini wa Kameme TV ari muthenya wa Thursday ni muthenya wa TBT turirikanaga maundu turia twariho tugikura na ni tugukorwo tugikeraniria nawe na turitirithania nawe all the way nginya ria ciri handa thaa 4 cia rucini good morning ohana atia warahuka atia we ranyihia hwai kwanyu kohana atia jitagwo Agnes Nonsizi mwari wangethe na gakodi kire mwathime utithania na jabeno maina kiuba mucera wa bare ya mutaimeri mwathani ndo mwanginake maina ni awa kumoro kule account yaitanga account ya mura itikira to wono ni akwira tutirithanie na njira ya kwaraniria tugaga ni kwendana na no utwaririe gutukira kule thini wa Facebook Kameme TV Kenya kule kwa access Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa maina kiuba yakwa ni Agnes Nonsizi hau niho tungiaraniria tukimenye we mwena uriku gutaria atia kurau kuhana atia tondu maundu namo ni maigi matari marigithio no gwika atia no gukwagira maba ni mengi riu ri nwaririkana tugikura ni mwari ya garagori
Ask a question. Ni ndanaria. Ngukwira ndaririire. Wariririe ku? Tell me about Garago. Haririire. True. Tiga riu soso aya miaka ati 40. Mutumizo Ndu nginya kwina andu mareta maki meka 40 baretwo soso. No angikorwo brother yaku ria mukuru ciana ciake ni ciciagite mwarayo kwa gwitwo soso ni. You know, so? Ni soso ndukagerie kuhuthia soso. Leure, tiga soso aya miaka 40. Ni twari na soso wari ho, twamwetaga Tirima. Etagwo Mugure. Mugura ri ari mukuru tondu ni akungite. Okay, ni imamite riu. Ni imamite gathia na kamu. Kuguo ni ari maito. Ni etagwo nginya maitu ningi. Ona ni agwitika nginya mamiri yake. Riu soso ni endete Garago. Na ni ndari kanini. Ndathia kumwera mafariti. Mafariti ri. Niwe na mukima. Mahuti macio ma mukima ri ucia ukwanyu mwitaga mukima. Ni mukima mara maitikaga memomo. Macio. Yes. Ni matharaga mwaki, ni makagia mwaki. Oh. Wega muno. No tutari wa mafefe na ni magikaraga gwakia. Gwakia. Okay. Gwakia. Riu ri ugetha tubuce, ni tubuce. Tusefe. Okay, ko mutu atusefe ni sawa. Turia tumekigie, turia tuiraga mekigie, tuhuthu. Tuhuthu na jefe cietagwo jefe. Ni sawa jefe cianyu ni njega. Tuciethaga tugucie Tubuce ni ndio watu itatu. Watu itatu we. Tusefe. Nyuma wewe. Tubuce. Aya, ri hau, oria cietagwo. Uri, ucio wari wira wakwa nigetha ugitwo guthara mwaki. Ni riu ku wa soso cio ni kuo ndariaga Garago. Kuria kwa Tirima kana Mugure, soso Mugure. Okay. Ku ni ndariaga Garago proper. Na ni ndacokire kumenya ngani nyama ya maguta gatheru. Let me tell you, Garago is back in fashion. Kuhiriria. Umenye riu ri he maundu matena macokaga. Riu ri apparently ni githagu gitagwo talo. Yeah. Na maguta mau kuratuika riu ri iria kwa ngoretwo na research ni ya gwika uthuthuria wa mirire tondu akamara ndukarie giki akamaria riu thuri ni tukuhinyara at least ni tukuhinyara kuratuika maguta ma Garago ri ni mumega no riu andu ingi mena trauma ni uria maguta mau mareithirio ni maguta mau matianukaga tiga Garago ika ni he undu igagirirwo riko ikaruta maguta mau ikaruta maguta atu bakaria ona mukaruga namo ona igagate o mama yue nginya me mai atu babita kora riu ni ndamona ri ni ndironaga maya kari maguta ma Garago kana timo tondu nyitindite maguta ma Garago no riu kuratuka mau ni mumega hakinya ni mirugire tugera maguta mana magi mothe muri Garago tugera maguta ma Garago uituraga ku no wiriga ku na Garago ni ona ndigire kana cia sama ano Garago teni nyama ya na gukukiria mutango na mutango ine na thutha ni ari kuri ya mburi na kuri cia ya ng'ombe no riu Garago ni ikite atia ni gicokete anyway ndiuĩ tondu ni toko ndikwa ni icokete kohe mundu ciriaga nginya thaa ici mundu no korea ariwo what am I saying tondu no mieko aiko sucio ni arugaga ri no kuri andu makirugaga I would want na ciali njega tondu ndikanaga ndari kindu miaka igana heka ndu cio magaraga ni cikoma fiu nyumu ni njega no yo ma ni rutaga maguta mau ni maguta mau ni marugaga mece ni tutendaga muno maguta ni marugaga na maguta mau asa ni marugaga maguta let me tell you they don't it doesn't smell nice kidogo mari mega nikimeka undu meka kamara sama muruke kamuruka maranuka no riu ri tutiriagira muruke ni ngaragu ni no ino jokia kunene kwa Garago no aririkana anyway yes so just ni ndiciririkanaga yes ni ndari ande kanini no kama no imagine uri kanira kiri miaka igana ni kanini ni miaka yo ona ni tene so siko safi gai ndidate zavizia yoba ndikakwera hindi yo ingi eba tumaririkanie Zakeri abo mahebesha nacio ciringi iria kwihotanira ni irio guthura tondu wakinya hara thini wa star 317 hash wikira gatagate ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure gathanduku between box number 1
to box number 5 ucoke ucagure wacagura gathanduku kau ukorwo wi muhotani wa ciringi ngiri iria cia hau thiini nginya ngiri magana matano *317# ucoke ukorwo wi muhotani wa shekeri na ugukorwo wi na muhotani nginya no wihotani nginya 500,000 Kenyan shillings haria hothe uri ririkana twina hotani ana agukorwo tukinegereria shekeri shoko you could be either our first, second, third or fourth winner or tugigithiaga na mbere. Now Span Institute of Technology ni thukuru wa kufundithania marenda mwana waku agie na muturire mwega na agie na kothia ngiteithia nayo na mekuria mwena wa Murang'a o haria Keno town. Na mena kothita medical and health sciences, hospitality na timera thibitari no atwari hospitality hospital and tourism. Hospitality ni utungati wa andu gutungata andu ni hotel industry, tourism, maundu makomena service ya maundu ma mikawa. Yes, hospital. Adomego electrical engineering kothi ekuo, catering na accommodation, hair and beauty, fashion na design, artisan and craft courses tawe ugenda gushinira, we ugenda kwifurithia wira wa electrical ni gwa thitima, wira wa mechanical na tailoring. Arutani othe kuria ni makinyitie ikiro koguo ni qualified, igeranio cikagwo ni cia NEC. Ni undu wa meikarire ni kuna hostel cia anake na cia iritu thuku ici niguo no nginya matindokanio no kidogo yes na mathomithagia part time, full time na weekend kuringana na werire ukuoneka na mathaa maria magukwagirira. Equipment ciao ni cia kiriu gutigirira murutwo auma ready for the market. Nigetha weke artisan courses fatara D minus, craft courses o fatara D kana D plus na diploma na o fatara ukona C minus guthie na iguru. Otonda kwira meharia Keno town ni Murang'a 100 meters kuma mukawa wa OJ na namba ciao ni 0708 734 848 0708 734 848 ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Kabisa. Tuwatambue basi. Watambue. Na ndegwa danyota. Anyota ni? Ni mae. Gwene soro. Mekwe mutaboini. Ni ndona uria. Mwenjire. Arigatia. Kimuthi ni TBT Thursday. Yes, ararijikana atia ni tamurika ni rire ngarago. Ajira uria my friend uria nonsense kana ni akorereire mataha na githeri gitari bebe. Gitari bebe sa. Gitari boso kana gitari bebe. Gitari boso nikyo kiekoragwo. Onake ni gitari boso sa no bebe nyumui. Tondu githeri gitagwo githeri ni undu wa bebe. Yes. Kugu gitari boso icio ni boso. Boso ni kamukimo ni kamito. Yes. Githeri gore mataha ni gorete mara matahagwo na kaihuri. Yes, giti kaihuri. Ini. Magekirwo kiria. Na ni kuri kameni. Kameni ni kari kuri nako. Utugenu wa kaihuri na kameni niki? Githeri uria riu. Ni kai ko gatinagio na gatagati. Kameni gwicia ni kanini. Kameni ni kanini gwi kaihuri. Between the two is such smaller. Kameni ni ko kanini. Kaihuri ni kinene. Na ni kuri gyo soro. Kugo kameni ni kanini. Kaihuri ginya gyo soro. Na giatinagio maita meri kugo giatinagio kuma gwi no ti Kenya. Nigetha ogie na kihuri ri he kindu giatinagio maita meri ndio kana ni mungu na ni gukura twakuraga handu ni ona riu akare gukura ikuraga tukuraga yani I remember all right kende bathabira kura wa Facebook ni kwari riri muiduri wa moto muiduri ni muiko yes yetiguo yes na nyungu he uria wakinyaga hari uguo ukaruga ndoro ni ndingikemenya icio ndungimenya we no wote ni nyungu wa mitiraga na ihiga wakinya ugacoka ugakima irio we wacoka ugakune mimi naweza kuikima ni maundu maingi kile isi mundu uraenda gukimira mukimo my friend riu nie gukimira kimatu thicio na nyungu ni gutuira ithe mutiarehiricia mabati ni kuri ya nyumbu ya riomba na ni njaga ni hehagia mai muno there was our fridge mai mahehaga muno hegi ari nene kwi iyo ya irio ikiragwo mai makaheha gitatanio kiwe na keigua gicana kei aba ciru kubwa sirika njume he ciru nigetha ukiaga ndagika 5 tuthi wetha
Ruga good morning Nairobi. Good morning. Siruti uraririkana ona atia. Mary Hector aiga no ati Ngarango no ithwe Ngarango twaciendete muno no thaa ici njui kana no ndicirie. So ni Mary Hector. Ni arugi kwagire. Ngarango ti njega ungiria muno. Ni utwaraga ni uthiaga kioro na kuria. Gukurugana na murugire. Ni ukone kane maguta. Koso foge tawo mitambo-ini twi hamwe na andu mwitu Karanja Black Susan Kuria mundu gwitwo Monica Masijoki wa Karish Simon wa ndagika andu ingi muno na Eric Batika me mitambo-ini na Michael Muthoni guku ndona uyu aimbijirwo ri ira aya mutire hatire gaba kirisho matina gaba kirisho matire ararira akimera atafadhali gutu yatu wone rathiri gotini toria takawira wauma hau no ambe othie Senate Senate ori okay kwa tugana hotel tebesa uru nanima ya sexual abuse nido sexual abuse ngai kwa mandu kimwiri Gatho cia mwanya ngunyitio geni oro ringi rucini rwega na ni nyenda gukuririkania ati kuri gutharuka gutikire gware kiri bisho ukina nigetha ugakimathe ni amu karime gatikihana gakiri muhu gwiraga urugari wa indo nduhana urugari wa muringeti ni uthiraga kwa sada egetia kindu utari nakio ni wiguaga urugari wathira o rimwe hwa na maundu mangi na matingihota kawi muhutu I mean ukira na nigetha tugakimathe na nie ngoro gikumenyithia maundu marathie na mbere turi na mundu gwetwo Aston haha thiini wa studio na niwe tugukorwo tugitirithania nake ni Ndume Fresh tugukorwo tukiurania meri matatu mega maini maundu megie utongoria na uteti ona ici cia health ndirona igicikireirwo uritu guku maundu ni maingi matare maringithie karibu sana thegio muno kweru atia tigutheke muno niki niki kuhiu aha marahutirie murimo waliguca murima murimo ona meritu matikahutie na meritu matikahutie na ni hari saying kana kethemete thimo yugaga ati makoririe andu a kanitha ngekira tondu ndiari mundu wa kanitha magikora atumia ngekira tondu ndiari mutumia makora athuri ngekira tondu ndiari muthuri magikora ciana ngekira tondu ndiari mwana riu ni mangora
ndirĩ na mũndũ wĩrĩri tondũ othe nĩ mekire atĩa othe nĩ mahũrirwo mũndũ mũngĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro na ina maitho nderagwo cũthĩrĩria aca ũguo nĩguo nguga reke ndigĩrie njaũ ndigwĩka atĩrĩrĩ cina ũruko moyo menya kamenyeki Mazuko maingĩ maharanĩra agakora thiĩ gũkĩhiũhaga thaigo ona president nĩ arenda kuongererwo term limits from 5 to 7 from 5 to 7 years na twĩna nginya mweri 25 ya public hearing na ngwĩciria ĩyo na nĩyo motion ĩrĩa Kenya yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mũno tondũ incentive ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ to president ũrongererwo term ona mũmbunge MCA senator na governor marongererwo nginya mĩaka 7 nĩkĩo ũrona makirĩte ũguo tondũ hakinya nĩ kũrĩ andũ aya marĩaga hamwe hakinya nĩ kuongererwo mĩcara ndũiguaga mũndũ akĩrega kuongererwo no nĩ twĩna ũrĩa githĩ to nginya rĩthiĩ referendum rĩu reke tuone tondũ ici nĩ tũragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ referendum cia mwathanĩre na public participation to referendum nĩ tondũ haha tũracenjia term limit from 5 to 7 years ĩyo no nginya rĩu ka referendum no rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ atongoria arĩa tũtwarĩte bunge ici rĩ kana nyũmba ici cia icirĩro rĩ sometimes nĩ maunaga nĩ makungagia watho na kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũthiĩ nginya public participation gĩtithiaga ta rĩu nĩ ũkuona for example deal oronaga ya mathibitarĩ mareragwo marute mbica ĩmwe just one photo mekĩte public participation makanjia kuga nainai gũtirĩ nginya mbica ĩmwe maina ona ko nĩ sham ya kuonania public participation matirĩ ũguo andũ aya tũtigathake nao no mongerere term limit ya president na makire tondũ umenye ũrĩa we ũrataũkwo nĩ katiba andũ arĩa aingĩ Kenya nĩ andũ tugaga informal sector matitaũkĩtwo nĩ katiba ĩno itũ ũguo ũrĩa makerwo makauga nĩguo kũrĩ merwo bunge nĩyo mũico nĩguo mageciria hau rĩ hata gũthĩtimũrana term limit tũtiramongerera matigecirie angĩkorwo gũtirĩ ũndũ mekĩte mĩaka ĩrĩ rĩ eko mĩaka ĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũrona rĩ na ũngĩta mũndũ gwaku mũgũnda kũrĩmĩre rĩ ahunyĩrĩre arĩme ũru rĩ mũndũ nĩ gũbutwo abutagwo kana nĩ kũheo mũgũnda mũnene nene angĩkorwo thutha wa mathaa merĩ ma mbere nĩ agĩrĩirwo kũrĩ na mĩtũkĩ ya kũruta wĩra gũtirĩ ũndũ ekĩte thaa inyanya rĩa nĩguo kũruta wĩra ogire kĩroko akoma tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũmĩrĩke mekĩrĩirwo ũritũ na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 1 hena tũambie nĩ ici cia Herald ikatwambĩte nĩgetha tũge tũthiĩ mũrima tondũ ici nĩ ndĩrona ciĩ na arĩ mwari kũratuĩka atĩ ndeto ĩno ya kwambũndĩrĩ mũtaratara wa nĩ SHAF kana nĩ SHA nĩyo ya SHIF karatathi ka namba 6 nĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ mbeca iria irahũthĩka na nĩ twaheagwo mũtaratara o ta ũyũ na mbeca nini kidogo na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ ambunge ti akenu nĩ tondũ wa ndeto ĩno ya universal health care nĩ tondũ kũratuĩka ta rĩu kwa upgrade maũndũ maya ma NHF nĩyo yarĩ yahũthagĩra marĩ ya 700 mirioni 700 no rĩu thaa ici ĩno twĩnayo tũrahũthĩrire kana tũrahũthĩra 104 billion igana rĩmwe rĩa 4 rĩu ambunge nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa twakinyire haha tũgĩ single source to an expensive ICT system na nĩ kũratuĩka locally rĩ kana bũrũri-inĩ rĩ kwĩna systems ingĩ ciĩna thogora wa thĩ makĩria na iraruta wĩra wega kũrĩ ĩno tondũ ĩno nĩ ĩgeretio nĩ ĩka ĩkoneka ndĩrĩ na umithio na ngwĩciria twĩ ta Kenya nĩtwagĩrĩirwo kwĩyũria ciũria kana hihi maũndũ maya mothe tũrareherwo ma impeachment kana nĩ kũhingwo maitho kwĩ maũndũ marĩa mothe moru marekĩka tondũ nĩ ndĩraririkana Senator Onyonka wagĩthiĩ akiuga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene wĩho hena group ĩmwe ĩrageria gũtake over sector hakuhĩ ciothe cia bũrũri ũyũ iria iramata na nĩ gĩkundi kĩu kĩa Adani kĩtagatĩte airport citũ na to airport
ni infrastructure yothe ya airport. Airport citå kenda na nĩkĩo ũrona no ũronire nginya aruti wĩra a airports magĩka atĩa makĩrũrũngana. Na ndona mũbuga kule Bumula agĩteta mũno makĩria. Marenda gũ take over Ketraco tondũ marenda nginya gũ take over energy sector itũ. Nĩ maingĩra chief marenda gũ take medical sector itũ. Outsiders kana andũ a Jamainari. Foreigners. Mangĩũka manyitirĩre honge cia thirikari, iria ciramata mũno kana iria cina igweta mũno rĩ, kũu nĩ kuga atĩ ta bũrũri tũtirĩ squaw ta bũrũri-inĩ witũ. Tondũ thĩna ũrĩa mũnene wĩna chief yo rĩ, nginya technology system yo rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ in charge rĩ nĩ mũtumia wa advisor wa president. Haya kĩrĩa partners ake kana partner wake ũrĩa mũnene rĩ nĩ agent wa Adani bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ũguo nĩ ũrona direct ties na Adani. Kĩũria kĩngĩ rĩ, nĩkĩ no Safaricom ĩraheirwo mweke wa gũtuĩka service provider? Kaĩ gũtarĩ na ICT firms ingĩ bũrũri-inĩ na ciraimirwo mweke nĩkĩ wa ku-apply? Safaricom ĩraheo mweke ĩika. Tondũ ona thĩna ũrĩa mũnene ona rĩrĩa ũronaga nginya IG wa borithi akĩrwo ndanaingĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, handpicking ĩno rĩ, no ũraugire atĩ he mũndũ ũrĩrũgamaga handũ akatuorotera mũndũ ũmwe kana njĩra ĩmwe gwatuĩka nĩyo na nĩyo. Bũrũri ũyũ ngwĩciria wĩna freedom. O mũndũ ena kĩhoto gĩake gĩa gwetha wĩra kũringana na njĩra iria ciagĩrĩire. No gũtingĩtuĩka hĩndĩ ciothe Maina ũgĩthiĩ gwetha wĩra nĩ ũheanirwo. Ona mutina ona ndũramenya nĩ ũheanirwo, ũrakora nĩ ũheanirwo. Ndona ambunge matetete mũno nĩ tondũ wa ndeto ĩno na mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũtaratara wa ICT ũrarĩa 1.104 billion. Na nĩ marenda kũmenya no ũyũ ũrateithĩka na mbeca icio. Kũratuĩka na andũ me thirikari marakoma kĩmenefit na mbeca. Of course ona mũtaratara ũcio wa Safaricom wahũragwo tondũ wa rĩrĩ. Gwatuĩkaga Safaricom ĩrĩrĩaga o 10%. Nĩo service provider no harĩ profits iria ciringĩraga rĩ, Safaricom marĩrĩaga 10%. Ũguo gĩcunjĩ kĩa 90 he harĩa kĩrathi harĩa tũtoĩ nĩ ha. Na matirenda gwĩka atĩa, matirenda kũrehe waragania kana kũrehe ũtheri. Na maũndũ mothe mekagwo Nduma-inĩ Maina. Gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩkagwo Nduma-inĩ. Na nĩ ũrona nginya mathibitarĩ nĩ mararegire go transition. Tondũ wa mbere mena thirĩ wa mathibitarĩ maya wa bilioni 21. Matirĩhĩte. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Maina, mwa transition kuma NHIF gũthiĩ chief ĩno rĩ, thirĩ ũrĩa wa NHIF ũkarĩhwo nũ? Tondũ nĩ mwateanĩria NHIF nĩ mwoka nenge njerũ. Thirĩ ũrĩa wa tene ũkarĩhwo nũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mandagĩtarĩ maingĩ menakĩo. Na nĩkĩo ũrona nginya thibitarĩ cia private nĩ irarega kũrigita andũ. Ta rĩu arwaru a cancer mena thĩna mũno tondũ andũ arĩa tuge mategemeaga kana maigĩte mwĩhoko wao he NHIF rĩ, rĩu rĩ thibitarĩ cia private ciramera atĩrĩrĩ, mbia mbere maũndũ ma kũrĩhania na thirikari tũtirenda. Tondũ thirikari ĩno rĩ, mathirĩ marĩa ĩnamo maitũ nĩ maingĩ, ndĩrĩ ĩrarĩha, nĩ yarehe system njerũ. System ĩyo njerũ rĩ, tũtirĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ĩgũtũrĩha twa kũrigita. Rĩu weka atĩrĩrĩ ũkonyitĩte mbia ciaku. Ũguo arwaru aingĩ a cancer nĩ maremetwo, ona kidney failure nĩ maremetwo gũkorwo me hatĩka-inĩ mũno makĩria. Na ũcoke igũo mũtaratara mbeca iria ũrakĩhũthĩra. Sometimes billion mbeca cianyi na nĩ ngoretwo ngiuga ũguo of late atĩ mbeca nĩ cianyihire mũno. Tondũ ona actually hena report ĩngĩ yugĩte in 3 months tukombete bilioni hakuhĩ 300. Yes, na ndamĩona thĩinĩ wa gathiti hakuhĩ 300. Na warora kũrĩa ithiĩte ndĩrona. Reke tũcoke thutha. Tũtiakorwo nĩ tũraciona. Aya nake mũndũ nĩ akorwo atwĩra ciĩkũ. Reke tuonio ciĩkũ. Aya tũcoke thutha twambe tũthiĩ he mũndũ wa mũrima. Tiga gũtheka. Tũthiĩ he mũndũ wa mũrima. At MPs to receive 87.3 million for Gachagua to bid. Atĩrĩrĩ, kaĩ kũrarĩhanagwo? Marerirwo rĩrĩ nĩ o mũmbunge acio othe marakĩkĩrire kĩrore rĩ. Cash extra maheo o mũndũ 300,000
cia gwika kindu gitagwo public participation. Ngiri magana matatu cia public participation. Na niyo yambiririe riu kiuria giakwa ni kimwe. Aria matanekira signature yao marakeimwo niki cia public participation. Tondu ngwiciria yagiriirwo gukata across the board. Ngwiciria thirikari ino yagiriirwo kurumbuia aria mara support na aria matara support. No maraheo the tondu riri maraheo each of the 291 MPs supporting the motion be allocated 300. Ona each of those ones supporting tio the na maheo ogiteri marake imogiteri othe niki aikoro undu uyu wina waragania ri marake imogiteri othe niki na kuratuika muno aria me gicigo kia Mount Kenya maheo ogiteri muno uguo ni kuonania bare no ni ya Mount Kenya maina na ni moyo uguo atiri na kaita katiri kai hena weji no kuri haha tondu tare ure kuyikorwo kwina aria mekuhena aria matekunengererio mbeca icio ri othe ni abunge nothe mathuritwo ni Mukenya nothe ni magirirwo gwika public participation no aria marekirire kirore nio maraheo ngiri magana maigana matatu haya koguo kwina arafu ri kwina mbeca speaker wa bunge ri agirirwo gukorwo ex official member na agirirwo gukorwo na murugamo o wothe wigi speaker ugirio tene wigwe Mswada na no ni nginya deputy speaker Gladys Sholei akiuga nie ni ngainukia u Gachagua agikorwo referee ri no urauga no gabunga bao ya mbere ri handu hau hena waragania maina atiri na hanini agikorwo lines ona no urauga kaende handu hau hena waragania aya riu ri reke magiuka wiki ino nio makomeri kuri muingi rucio Friday actually rucio Friday constituencies ciothe thini wa county no county kosike 42 47 counties rucio nirio public participation iroka gwikwo ya mundu gwitwo kuhagurwo kwa deputy president Rigathi wa Gachagua andu magakeyumirie na mbia kirikwo cia gutwarithia mutaratara uyu na mbere nigetha ndigatuike insider by the way ngiri magana matatu cia ku make sure ati mutaratara no atabanio na njira iria cia kuhakikisha ni mwaiguithio tondu aria makihetwo no aria marakikirire kirore ni cia moke mauge gitumi kana dikiwe kana bado no cia ono ugitiri no akiona security tokoro security ni riaga ngori akiuga muturire wi gwatine na Junet igwicera mu support na njira nene gugithitiro iga na marakorwo magigetia ugitiri the express concern of the safety of those supporting the motion andu na mara support the motion ya kuhagurwo kwa deputy president kuratuika ti kwega ni marorwo na ma make sure ni agitire wa mbere ngwici nona hitiengira kuria ciana ciayo ri yuga ciranunga mburi na he andu mwe twikaga niguo majustify kuhagura deputy president no ginya monanie mamo paint bica njuru uria wonaga ati ginya tukiumira nyumba cia mohoro cia nanja Africa ikoragwo ihanaga thunu gakona kana karahura ngi hindi cio gutire hindi makonania skyscrapers iria cia kana monanie KICC cito kana monanagia bica iria marenda riu no ginya monanie bunge atiriri mundu matongo ciana cina matongo no menye gugu kwina ciana cia group of schools no matingionania icio tarakionania bica ya Africa kwori gukoragwo nginya na slums njuru nginya gwicitu no matingionania kwa matuonagia New York Towers do bunge no itu nayo ri ni wega wa deputy president no ndingionania ucio irenda kuonania uru wake wothe niguo ona Mukenya one mundu wega ni agirirwo ni kuinoka mundu ramakia bunge othe mundu ramaimogi mundu ramakia Mukenya gugwika ati Kenya ngima mubunge tondu tru trai horu wi full county othe mundu ramakia abunge 291 ri agethe giki agika no ni riri no nginya monanie bica iyo niguo ma justify riri ikinya ria uria kwika ati ria kumuhagura ndona atongoria makanitha haria rugo karatathi kana namba 4 ri turuhoruigie atongoria makanitha na athuri tio elders from Mount Kenya region ni maigiririe ndeto na impeachment ya deputy president Gachagua na maroiga atiriri
na makiumite muronya na murima Ni murima ni maroiga ndeto tige andu maige matharaitari gwiciria president kindu kia mbere akoragwo ni kindu gwitagwo symbol of national unity niwe wagiriirwo kurehe urumwe bururi-ini na wita president ri bururi uragerera undu ta uyu he maundu mere wagiriirwo guthima urore atiriri interest yaku wi mundu kiumbe na national interest ri niki kiagiriirwo guka mbere wita mubunge wiyuria atiriri interest yaku we wita mubunge ri na national interest niki kiagiriirwo guka mbere tondu umenye deputy president wa bururi o wothe ni mundu wina igweta na kuhagurwo kwa deputy president no guthararie nginya thayo wa bururi ta uyu is it worth it wagirirwo kuyuria kiuria kia mbere wita mutongoria whatever I'm doing is it worth it president tondu presidency tondu wa mbere ri nitucokie maitho na hau gathutha Uhuru wa Kenyatta ri president wa bururi uyu ri ni ari na numbers onake angiendire kuhagura deputy wa Kenya agiekiria atia no agiikia muthomi mugigagia maitho kabere akiona atiriri wendi wakwa ri ti munene kwi wendi wa bururi tondu no ngorwo ngienda kanda ino inuke no riri niki giguciarwo ni rita president wa bururi ndita baba wa bururi ndingiuga atiriri karia gaguciarwo nitugwika ati nitukuongithia ndungika uguo wita president tondu we wina bodyguards waku ni kurigicerie imo Kenya wa kawaida timugitire no menye deputy president ri atukire deputy president ri ndo bururi ukoragwo tuthamaga na kindu gitagwo tyranny of numbers na ni hari gitumi gia deputy president kuma gicigo kia Mount Kenya kwaga kuma gicigo kingi tondu ona tukihenagio ati araiga tondu wa ukabira ri thirikari yenyewe ri ithondeketwo na ki na ukabira tyranny of numbers ona warora coalitions iria ciikagwo ni tyranny of numbers haya ne tuuga deputy president ena ukabira maina tondu ni ugire thirikari ni ya shareholders deputy president appointaga eti president wa appointaga ugo deputy president agikiuga thirikari ni ya shareholders ri arafu president agithie na mbere akiappoint shareholders ri kone ko manisha to adasho matirashira rumwe ugo shira wa mwego giciro no uciruta wa ke okorwo ni kuraino kone maino keri haya tabete tutigire hau aya tucoke na thutha nigetha tuge karatathi ka namba 5 tuge karatathi ka namba 5 nguririkanie ndina mbeca kuhitukira *317# *317# ikira gatagati ga ciringi 79,000 ucagure box imwe tondu ni 5 no wihotanire nginya 500 ni *317# ikira gatagati ga ciringi 79,000 cagura box imwe tondu ni 5 icio nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira kimanjika kingi kinya 500 ngwira gotamerithitie ndari agitiga kuvanda waya gukorwo no kwihotanira o box iri na kindu cagure rio kwenda na wahota gukorwo kihotanira mbeca farifari tugithi na mbere na ciagatheti mundu gwitwo governor Eric Mutaire iwa kuria Kirisho ni arainokirio ni MCAs na turero a total of 31 MCAs mirongo 31 ni maracukire miti na maroiga muthuri uyu ni ainuke Kirisho gutire na governor na ona ni wega andu mamenye atiriri MCAs Kirisho othe ni 47 na acio angi 16 matina support governor ni ku abstain na marauga matikunyita itemi tondu gwiciria ni hakinyite handu riri ihu riu ni ritete nguo akinya handu akona no he kindu tangihitha maina he kindu ona homa ndungihitha no nginya wathimure na kuratuika governor ena nginya marauga unusual unnatural sexual experiences niguo maramita unnatural yo turakenda magithie guthatharwo hakuria tene matwire unnatural sexual desires ni iriku ici nginya yani sawa na gato kiore turumuru bathi kwa senate nginya magire maundu mega senate nayo ndikoragwo ati ndimwendete aca maundu ma ngoro ti kuga ati wendo no wathira aca no nginya ma substantiate na nikio
itemi kana tuge itua ria MCAs ritikoragwo ri final appeal tuge he governor kana ona he deputy president igakorwo he senate tondu na by the way na deputy president bunge ni motion ni kahetukio nayo senate niyo igatua itua uguo senate ingiuga ndirona grounds governor ni gucoka na deputy president ni gucoka no riu tweterere tugaga bururi uyu innocent until proven guilty tuone guthi atia how kienda karatathi gukana namba 5 turero horo wigie thirikari gukorwo ikinegerana uteithio kuri aikari kana kuri araya aguku bururi-ini kumana na ritigano rirathie na mbere kuria Lebanon ni tondu wa mbara ino ya kuria Israeli na turakirwo ati bururi wa Kenya ni wihaririirie gutigirira ati ni ukorwo giteithiriria a Kenya aria mathiite na mbere na kuhingiririo kumana na mbara ino iria koretwo ihite muno na aya ni andu aitu aria mathiite gwetha wira muno makire maburi ma kuria Middle East. Riu ni kinya riega he Ministry of Foreign Affairs tondu nitukoretwo tukimitindika onayo tondu twarigagwo andu aitu kaingi aria mathiaga Middle East magathinikari ministry no ikoragwo iha na riria turona igiteithiriria andu tondu nigukuhiuha nona Iran ni yakorirwo ya ballistic missiles magana mere ma kilo uguo nigukuhiuha maraikirie ni uronire aria maraikirie na maraugire no go test no guthima marathimaga riri marathimaga hinya wao oguo ngwiciria ihinda ni ikinyu aria andu aitu aria meku mambe meherio o toria gukona kongiumira ka attack kama igwa mabururi mothe maruta report mauga raia itu othe maume Kenya kana aria marenda guthie Kenya matigathie riu aya ni missile magana meri oguo the best option would be nikuma ko tondu tikwanyu na ngwiciria ni maukiheo contracts ciao nona hindi yo ngiacio maremetwo ni gucoka ni kuimo maimagwo contract ciao ni aria mamandikite na ndungikiuma kuu no kona nginya passport ni nyitirwo ndungihota kuinuka riu ngwiciria hau ministry ni irabatarwo muno niguo iteithie raia itu aria matakire na documentation icio macoke bururi-ini nduri thuguano uria wikuo ri ni Israel yatuika ni retaliate yauga ni irihirie ri na Misiri ici iraguthire ko tondu ndiracuthagiriria njure hari iraguthana ndinona mena kindu gitagwo protective dome ici guthaga cigeriera-ini no atinaga igere ithatu irakihutirie kiria buildings ciganona no iria nyingi reke tuge ni iraguthiirwo riera-ini no ndu ucio ni mahithaga report ciao tondu riri taru ko ni guku kiraigwa nyumba ithatu cia Israeli no nginya maithe tondu wa riri bara ishindagwo na kindu gitagwo perception gutuikaga bara ungimecinda mentally you have half won tariu ingioka ngomakio no ingerie heho maina ni nguhurite na etaguikitie good riu ona war the art of war riria wi hatikaine riria hatikiririo muno niguo wonanagio ucamba uria muingi ukomwo ni gutiri kundu mungindwara tondu ndwagirirwo kuonia tho yaku your weakness asha aya tutikomonia nituthikana namba 3 tuthikana namba 3 kianda haria turerwo ati inyue a Kenya mwina nginya tariki 25 mweri uyu ngithi tuti October nitagwo mwania thenge aya twina nginya tariki 25 tukorwo tukinengerana mawoni maitu kumana na bill iri irendekithio na twaririria ya ku extend miaka iria president au ndumwe na tongoria ria thure marikoragwo magitungata wira na toga kuma from 5 years to 7 years na turirikane ta Kenya uhoro uyu ukiririirio guo tondu top president urongererwo mara article 107 gwiciria article 118 na 18 marongerera nginya governor na marongerera senator na marongerera mubunge wanyu na MCA oguo ni othe hamwe nikio mataragweta handu athie 5 athie mugwanja nayo niyo incentive tondu no nginya muheo riri utuka he kindu twitaga riri the carrot and stick theory carrot and stick theory yugaga atiriri maina ungithie handu guthogorana ri
wagĩrĩirwo gũthogorana na rĩrĩ na the greed of the person ũrĩa ũrathogorana nake you know ũkoroku wake either ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ kĩguoya kana mũndũ ũyũ nĩ you know nĩ mũkoroku okorwo nĩ mũkoroku ũkamũhe carrot okorwo nĩ kĩguoya ũkamũhe gĩboko rĩu gwĩciria ona executive rĩ nĩ ikarĩte handũ ikona atĩrĩ haya bunge rĩ wamaigĩrĩra karati haha mbere makũmĩbuata ta thungura magũka ihenya rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrenda kuongerera term ya president ũgwĩka atĩ ndũmongerere onao Tane tu thitu hane mawoni tutigaia na andũ aya no twakira ni gũthũka. Turauga murima tugatie murima. Tukugarũrũka ũguo ũrĩa twĩragwo murima inagucwo. Twĩragwo mũthũngũ okire na kiugo twahinga maitho tukihoya tukihingũra maitho. Tugikora mĩgũnda nĩ thire. Tũgũthiĩ gũsave murima twĩkore na mĩaka 7. Karitha kana namba 8 harĩa kĩanda karario horo wĩgiĩ thirikari. State borrowed 258 billion Kenyan money in 3 months to August. Na tugakirwo ati thirikari ya President William Ruto ni akorirwo kana ni kuwete maroni kana ngombo 11 na ile ni semigana wa bilioni 258 gaturumo 4 gatagatĩ ka mweri wa 5 niyo mi na mweri wa 8 na nigethe korwo ikifinance kindu gĩgwĩtwo uthii wa nambere ati uthii wa nambere ni ndona hari icio ri gicunjĩ kĩrĩa kĩnene ngwĩciria ta bilioni 100 rĩa kĩndũ ri cirathiĩ he ati streamlining financial services ũguo icio you cannot ndũngĩplace ĩyo no amenyita o streamline atia tondũ ũkuga wacihũthĩra atia go streamline financial services tondũ no tuge atĩrĩrĩ you know tuge president no ona keno ongerwo mbia cigana ona niguo streamline financial services cia state trader specifics tondũ rĩrĩa watwĩra that's a blanket statement tondũ ũngĩtwĩra mwehe bilioni 100 cia go streamline how are you streamlining financial services 258 billion iyo niyo hako niyo njugaga ni budgeted corruption na thirikari ino ni njugi muno na maundu ta mau tondu irauka na a bingwa stamps iria cingĩmaanisha kila you know bia icio no citwarwo handũ hothe tondu nĩguo streamline tariũ na icio 300 no streamline financial services yuge atĩrĩrĩ tondu bunge thikire na bia cia gwĩka public participation ri to streamline mwena ũcio sawa no she streamline mihuko ya no andũ arĩa marabatara kũhagũra deputy you see no streamline wo ketho streamline mwana ũcio tukathira gatheti ya The Standard irario horo wĩgiĩ iretwo Ruto's loud silence na tukerwo horo wĩgiĩ ũrĩa arakorirwo agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩa America muthenya wa Monday atekwaria mũno gũtirĩ mũndũ amenyire ni twamenyira anini no nete na kũrĩa twakirĩte mũno rĩrĩ nditiburano ya mũnini wake ihĩrĩirie kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya bũrũri na agakorwo nginya agĩtũgĩtemanio ndereti ya gũkĩmũhagũra kuma wabici-inĩ ĩrĩa anyitĩrĩire gũkoneka atĩ perhaps kuonania atĩ the head of state is supporting kana is supportive of the historic move akirire mũno gĩkũyũ ũgĩria atĩrĩrĩ Maina rũkoragwo rũrikĩire harĩa rũkirĩire hau rũkirĩire hau niho rũrikĩire na ndereti ya kũhagũra deputy president ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkinya bunge ĩtahetũkĩtio nĩ president akauga nyamũ nĩ hetũke tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ ndereti yo mũno rĩrĩa ũrona ĩratindĩkwo nĩ mwena wa thirikari tondũ mũndũ ndagakũhenia atĩ nĩ mũmbunge wa Kibwezi West ũrametindĩkire atĩ Mwingi Mutuse iyo netagwo political theatrics na andũ aya nĩ acanũku mũno reke ngwĩre kandi ĩrĩa ĩrathakirwo tondũ initially rĩ andũ arĩa marĩ matable nĩ erĩ either Junet Mohamed kana George Kaluma acio nĩ andũ arĩa merĩgĩrĩirwo nĩ magwĩka atĩ magũtwara motion ĩyo Mwingi Mutuse arokera ha mathabu-inĩ ma siasa rĩ no nginya ũrore atĩrĩrĩ competitor ũrĩa mũnene wa Ruto thaa ici no the official opposition leader ũrĩa wĩho thaa ici na nĩ Kalonzo Musyoka ũguo bill ĩno ĩngiuma gĩcigo-inĩ gĩake rĩ he will not win from this impeachment tondũ nĩ agũkorwo rĩrĩ aikari a Mount Kenya nĩ makũrakario nĩkĩ you know nĩ gĩcigo gĩake tondũ mũmbunge wake nĩwe weka atĩa watwara motion icio nĩ siasa tũrathakĩrwo ũguo siasa njũru nĩguo tũhinga rĩtha nĩkĩo ronire kĩama kĩa Wiper they were very quick
kuregana na ki kuga matire hamwe na mubunge ucio ne turikire kathati kana bemwe hari ya Kianda hena ndeto ciarega mitheko hena mutumia kuria mwena wa Ngigi eretwo Teresia Wambui Kihagi na ndeto no nginya kathati kana namba 2 Teresia Wambui Kihagi akoragwo ari na ndekia na ni ahingirwo nduko 14 icio ni wiki 2 ni tondu kuratuika ciana ici akoragwo nacio akoretwo agicihuthira uru na maundu ndigetha akorwo gituma mbica icio na kuria thungu riu ati thimu yake yora niri ironirwo mbica iria ci hau cia ciana iria aroraga ni mbica cia urathoni muno na ni ciana nini muno makiria tondu no igwa ni ndike ari turari horo wigie children age between 2 and 4 ciana nini gwiciria ona ihinda ti haraihu muno maina he hindi kwari na issue teyo kwari na children's home area ciana ciugaga kwaja muno twana twakahe ati ni turona nona tukimwiri na gwiciria ihinda ni ikinywa tiriri thirikari itikire wikira mawatho ma kurora facilities ici ciugaga ni guteithia irateithia tondu nyingi cikoragwo for lack of a better word shell companies ni cia kuhithirira cia kuhithirira maundu mamwe nyingi cikoragwo cia njira cia gwetha mbia tondu ukoraga tuge foundation nene ya guteithia ciana no ciana icio muikarire ora ciraikara naguo na andu aria mararugamirira facility icio maisha maria maraikara itiratwarana na ciari ya horo na uri nona twari horo wikana ka miaka 2 mundu ndethe tumuire twa wira mundu mwega na gwiciria sometimes okay capitalism re kana system ino ya o mundu eyethere ri ni arehire kindu kimwe reke tuge ni ka ukoroku keho maina to a point ati mundu akoragwo ageciria ciringi yake ri ikumako to a point ginya ciana thiku iciri urakora muciari ona ndoe mwana wake ekirathi kiriko imagine oragia no wait orero utume success card oragia ni yao tondu wenda muciari ona ndoe we utindaga wira we ureciria ati wari hafithi ni ugo wira waku no wathirira hau na nikio rona nginya arimu no makirurungana tondu nio matigeirwo wira waciari ni waciari tha ici tondu moe mwana waku nginya gugukira ni by the kindu ikinya ria mbere ria twagerirwo gwika ta bururi uyu uguo ona ati kana ga miaka igana ke boarding okora kana ka wanu ke boarding ine maundu mau maina twagerirwo gutigana namo mundu ni etikire kwirerera mundu ni etikire tondu no waciarire ri na tugagucira ni kurera aciara ke na responsibility ngiri ona ko no atigani na kuru twarwo kindike yani ukaninaga bina miaka 2 no kimiro raita na mutikaire ngoro tondu niguo twakihanaga no umenye amaitu na nio mageragira maundu maritu gutukira wakora oigitwo hau irigo-ini ni mabuti ararimia no hau irigo-ini tatu ni kirie tondu Jackson ndi kwenda ajire ni ndare mathame ndigitinde ikemwe ya kuinuka ni ngwira Kenya othe no hado Kenya ya ruma na muikari wa Mount Kenya haria hothe ari bare no ya deputy president ri oria jugire tukianjiriria ri nitutige kumioya bara ya mundu kiumbe because ucio niwe mutongoria witu ria twinake Mount Kenya na riria twakira riria atongoria itu marahinyiririo riria urikinya hau maina gutongoria ndukaheo gitio tondu no nginya tuhe deputy president witu gitio niguo na ithu tukaheo gitio kabisa uguo riria urona nginya atongoria a gicigo kiria aumete Kianyiri ati nio ambere kuga inoke tondu no umwe utanaikira kirore nitwagirirwo kwiyuria na nikio urona nginya hindi ya mau ngati nyingi ciumete gicigo gitu kia Mount Kenya nitwiyurie kiuria niki giatumire ate thaa ici thu ya mugikuyu ni mugikuyu kabisa aya thank you no tuguthia mbere kwaria ndeto ici ni tondu ni cia gituhutia ni cia tukora thank you utendero rinja no ngokire mwithemere tuba na Aston Mai na thini wa studio citu thini wa ikere karia njuki muhungairwa anjiraga akili ni nywele ningeretie kurera woi aya reke gurigani horo in Span Institute of Technology ni tondu aya no magarure mwana waku muturira wake kaimana
na njira ya kumwandikithia kugwa Span Institute of Technology kule mwena wa Murang'a haria tauni ya Keno, na ukumena kothi itiganite ta ya Medical and Health Science and Hospitality and Tourism, Electrical Engineering, mena kothi cia moko na kothi oro cia uthaka thiini wa mutaratara uyu, mena ya gucindira, mena ya mechanical, mena ya gutuma nguo cia uthaka, mena hair and beauty, fashion and design, mena maundu maingi muno makiria, na mena nginya hostel cia na kena iri tugundu guthinika ni kuria guthie gukoma. Mena indo cia kirathi kia iguru, arutani yao ni qualify rungu rwa igaranio cia NEC, na ni tondu wa uhoro makiria araniria nao kuhitukira namba cia thimu ni 0708 734 484 0708 734 484 kana makore kuria Keno Town ni mitaigana rimwe kuma haria OJ Restaurant, kana makinyira kuhitukira rurenda rwa www.spaninstitute.ac.ke. Muriga Span Institute of Technology ni a hub of skill hands and innovative minds. Arandia na rucini rwa umothe mwana waku omugarurire muturire giukane besha no nini agukune kwitukira *317# ikira gatagati ka ciringi 17 na ngiri imwe wicagurire box imwe tondu ni ithano na nigetha wihotanire besha ingikinya ngiri 500 kwitukira *317# tukiria hoe mawaitha kwi Eston ni tondu wa akili ni gucoka ngatho cia mwana. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Onathira mugunda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie, nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu, thigino ya mundu, kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right? It's better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year, wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia, ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri, nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacera nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV, muthegi wa ruriri. Roshine Rwega muroreri wa Kameme TV, good morning. Tukithina mbere gukorwo tukinyitanira nawe guku ni thiini wa Kameme TV, tabarira tienge ni yarikira tha Roshine Rwega rwa Thursday ari tariki 3 mweri uyu wa kindu gigwitwo October mweri wa 10. Tuthiite na mbere wega, mwathani akorwe mwihokeku, agathina mbere na gutirithania na ithuĩ ona kuri ona morito ni athiete akabatania na ithuĩ, akakorwo agikuruka na ithuĩ na tugakorwo tugithiete na mbere o we
wega ikereka riria twakorwo tugikiuma ni ikereka ria njuki muhungairwa ria gukimurika magatheti maitu ngagikorwo gicokeria mundu gwitumaina kihumo ngatho na Eston makorwo magitutirithia o wega ni twakimenya mamwe mamare magikirwo uritu thiini wa ngatheti citu o tugithiaga na mbere na gukorwo tukimenya uria bururi uregariura uria county citu cikaire uria na the ona yogikaire handu ya kiruma gitono sisi mware wange thena ndigikwire no tuguthi na mbere ko tugikiaraniria nawe na ririkana no ukorwo kinyitania na ithuĩ thiini wa mutambo-ini wa kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya tukiri live tukinyitanira nawe mwe kwa imwe wewe jawai tukashia Kenya no hote gukorwo kinyitania na ithuĩ hau na kura mwena wa YouTube kana rurenda-ini rwitu na kura mwena wa X na kuno twaririe kugerera @Kameme TV Kenya kura mwena wa SMS ni 21182 tugakorwo tukinyitanira nawe hau na ndo tuguthie na mbere gukorwo tugikiaraniria na otwad mkihumo gikwire thini wa ikareka radio noko o uwo ni ndoka na Shekeri ni ndoka na Kimajika nigetha muhotani witu wa mbere akorwo ena kanya gakorwo tukiraniria nake tumunengerie Shekeri no ihotanire kugerera *317# ucoke wikire gatagati ga ciringi cia 17 na ciringi 170 to 1000 Kenyan shillings gucagura